Nigeta HLC rwimbo ruritu rwega rwimbo rukinyaniru pene kwa hetana nego thonga tigo ikara hari ugwereire no aje gukirerera hoji nuwe jipanguze kanyanga kubwa kusonga ndio sana na tena mapemba ndio best. Baida na dakika 22 ni kwa Kamlesh yo kamwege jitago circle Kamau wa Kamlesh. Reremboka overdrive is all set. Sasa ni kutuanga tu anga, tunatesa, tunakupa vya kwako. Wena yo kamukira riboro taradhira ikeno na miago na bodhe na besha ala. Ukwada tobireria hakamau, tobia na habia. Adoni meba gari mudu kweda besha. Tutirahiana besha, tutirahiana sheji ya bio mudu. We are giving full amount of money. Yani besha ngima besha dhura nire. Besha mukoiko. Besha otageti githia. Giri mangana matatuoro uguo. Na tuwa kugerera giri mirogo etatu shaku hudira weekend, you know. That is 330,000 shillings. 330,000 shillings, you know. Giri mangana matatu madhate. Giri mangana matatu wene shaku igithia. Wojolithie. Weki olio gweka. That is you. But tuna giridate ici turaheana ici cia kucia mahuthiro ma weekend ino ruciu hari ugathie ikeno umuthi hari uguthie ikeno na mande ukaroko hure breakfast nigetha waje kuhuthira besha icio yaku 300,000 ndukira thimo yaku tuthie kwa M-Pesa tondu hau niho miago eri na igana riri ndirenda utumenero rira gutigithukania na mundu utarenda bia na we urenda bia ugutuma ciringi igana. Business pay bill number ni 434383 ndio gana nyi tohoro cio ki ndakeigwa wauga ati ni 43 ege na 83. Yes, 4383 account yakira demo K kana letter K macio magi tutigire ithu na computer uhoti ni ithu na gwa computer tukuhinyiriria wega haha na tutigirire be sorted na be muhota ni jipanga na mapema na maundu mameda ukaguthuka tena na kuria mbere timo korokola nini bwana hatiri ndungi bas na shirigisho igana rimwe nicio shabi yaku togope bile ni Kimakagari 4383 kamili As Rwari gituri mude Joseph Kamaru Kesalim Junior ge Karime kino katambe sana Muteo yo mokwana Mahandiro neawa Natotia menyaga Atiure morio itau kiwanjoke Natotia menyaga Atiure morio tau kiwanjoke
Yes, that's it. Na Makagery ni harĩria nigetha agĩke ũguo areka haha nigetha atũringĩrĩrie akana atũnengererie rwĩmbo kamũiria seta arĩkie setup gwenda ũkorwo ũguthũkĩte nawe na mĩtũkĩ na twakwĩra by the way ũrĩa mũndũ areka tene wenda mbeca mapema tu kabla mambo ijaenda sana nĩ ciringi igana rĩmwe ũratũma gwĩ paybill ya 4343 83 account gwekera demo occasion ebe igwetereire uko nĩgwa kameme kau kamũgĩra tunatamba sana by the way by the way rũcinĩ rũrũ wĩkona rĩko ya bũrũri ũyũ wĩra kana wĩ mtaani ũmũthĩ nĩ sato ngwĩjibamba kana ũrabangabangĩte atĩ we tondũ ũrethuki ũreigua atĩ we thuki ũguo ũreigua atĩ asante sana na mũramenyithia mwĩ ndani already nĩdakuona mũno mũndũ gwĩtwo mwaniki wa Dania wĩ kũrĩa Nyathona asante sana mũndũ gwĩtwo ndakuona mũno mũndũ gwĩtwo Ivo na wewe mitambo-inĩ mbaya benigetha HSC rũbũrũ-inĩ rwake nĩ andũ aingĩ mũno na ndĩrona andũ aingĩ makiuga imewashika sana Regina Elbagon asante nĩdakuona nawe uko ndani kwa ndani Rose mwena Kagema thank you Keshilisa unaenda kuona katika andũ agĩgĩre mũno amithia mwenge tu mapema tuanzana tu na mapema kufukuza baridi na gĩkorwo nĩ hewa rakĩingatwo rĩ tũtimĩingate wega nĩgetha ithiĩte David Gacĩro Plus Motors ũrauga maũndũ metiki na mevere na niĩ gagĩkũrĩa ĩngĩkĩaga atĩ gũkorwo ĩtiki na evere bas Jose Katumbi bas mwanake dego harĩa hothe ũrĩ na irĩtu arĩa othe athaka tunawatambua leo Saturday Tiki
mitambo-inĩ ya Kamau Kayo Kamwegeiri, such a beautiful Saturday indeed. Na ndirenda kumenya by the way bikona ĩrĩkũ ĩno ya bũrũri ũyũ harĩa ũratulizĩra maũndũ maku ũkaigua magĩchika wega na ũgakĩigua rĩu hau nĩho sana kũsana. Ndagĩka-inĩ ici maũndũ na mwena magĩrĩte kwagĩra tondũ tũtiragwa we are not falling nĩgũtigĩrĩra we sorted very fast na mapema tũgakũiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrenda kũhũra thimũ Tracy menye arĩa moya mbeca mũrurumo wa 5:30 draw ya 5:30 twena andũ 5 mũndũ ya 330 tũkwenda kũmamenya nĩgetha tũkĩiguĩre mana sound me bia. Jambo Susan Wanjiko Kamau. Yes. Nĩrĩcagwo Kamau wa Kamlesh kuma wa Kameme. Nĩ ũgũndrona nĩ ũrenda tũkũhe mbia tondũ nĩ ũgũtũmĩte igana rĩrĩ tugire andũ matume. Ndũmĩte mũno na tirĩ mwe. Good, rĩu nĩ tondũ wa gũgĩtanya rĩ. Tamakathi mweno ya ndakũhũrĩra ya gũkwĩra hujambo. Joke go wish the very best weekend yaku. Ũkĩhũthĩra ciringi 330 iria wehotanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ni moke. Congratulations. Yeah. Thank you so much. Woi, gaine mwega. Uko wapi Kenya hii? Hapa tu. Hau ũkĩenda rĩu ĩbange ũmenye rĩu ũrĩa ũrahũthĩra 330 kũiga wega. Rĩu makairuga rĩu nĩ atĩa rĩu. Rĩu gwĩka atĩa na 330 na ndakũhe 330 cia kũrĩa. Isi rĩu no menya nĩ weekend. Everyday ni treat nani. We treat no kenere maisha mwana witũ. Thank you mũno na Kameme tũre. Congratulations. Thank you. It is so ona nĩ tũngĩhũra thimũ ĩragũbatara wĩke ũguo tũme ciringi igana business pay bill number nĩ ndĩracenjia. Yo tu jigiro aje atene 43 83. Yo na coco atagĩketinda agĩkwĩra atĩ ũcokere. Agĩcokera nĩkĩ? 43 83. Kabili. Ĩni. As na account wekĩra demo ake. You sorted. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ 5:38 na thawazia tikira dakika 22 hande thaa 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Tupande by One Acre Fund nĩramenyithia arĩmi atĩ fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi gũkũ no ũrehe cash kana ũrehe kahora na thirĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by One Acre Fund nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. Optiven Real Estate nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa project show ithatũ. Hekima Gardens Phase 3 Korea Nyeri, Malindi Gardens Phase 3 Korea Bwalala na The Great Oasis Gardens Nanyuki. Ũkawĩgwatĩre broti na thogora mwega kwa Optiven. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. Kameme Kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ nĩkuo tũkenjerwo bũĩ. Bas ziandamane waigua ciero ziandamane ukamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ rĩu na Kamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Wai gũsonga nĩ gũsonga la. Songa. Bas mwena ũcio nĩ ũrakinya na gũkũ. Wena ũgũta wa gũkinyia thauti. Gĩkĩ nĩ kĩrakinyia. Ndageria. Bad.
Syroh wa mahonda zini akinyereka. We good. Tuko sasa ndani ya sites. Tuko ndani ya site. Hapana kata simu. Ukipata kata ala. Ziborako usibuze sauti. Volume ubaki pale pale. 18 minutes kudia da dita. Mudogo dago da kacheza sita leo ni kuhudumu cheza sita irakwira wega tawega. Orahora star 675 hash star 675 hash okarumerera makinya haro lero oshagure gatagati kamida komegyo gashagura wa mbere ni gucheza sita ikira na baida thatũ cia munyaka cia uhotani gatagati ka mwena ithathatũ cithobocha ni uri okwenda beshora igire gatagati ka ciringi 20 na ngiri ĩmwe kiwa igire kira horo maita na ngiri 5 ndũngĩhĩtia kũhotwĩka mũhotani na cheza sita tondũ mamilioni mabesha magwetereire wekira pin hau ya mpesa shikoimana shigithie ya gukwira no wahotana ikaingira immediately cheza sita kata mita. All right, all I need was one look, one magic moment was all I took. From that moment I love you so, and now that I've found you, I'm never gonna let you go. Come on, sail again. It sounds so good. Said one more time, you mean only a few minutes. Sail again. Your heart bowed in silver and back in love again. Come on. Me closer, neck warming, hearing you a lot. I've been lonely for too long. I've been willing a lot for you to come along. Come on, sail again. It sounds so good. Said one more time, you mean only a few minutes. Sail again. All right. Your heart bound in silver and back in love again. Come on. SMS number mwena 20014. Believe you me. Okay, request to go to the Kirikiri. And while that is happening, ladies and gentlemen, now we're going to have a green magana matatu by the way, and agree that as Yamahodroma weekend. Yeah. Tomashiriki kana we PayPal 434383 account letter K. Kuna green magana matatu. 434383. Iyo PayPal ni safi. Yeah. Honorable Mushene Kafiro. Former MCO there was the Dagoretti South. Salimiana Kujiado. All I needed was one look, one magic moment was all I took. From that moment, I love you so. And now that I've found you, I'm never gonna let you go. Come on, sail again. It sounds so good. Said one more time, you mean only a few minutes. Sail again. Your heart bowed in silver and back in love again. Come on. All I needed
and look. One magic moment was alive too. From that moment, I love you so. And now that I've found you, I'm never gonna let you go. Come on, say, Yes. say it again. It sounds so good. Say it one more time, you mean, or a few minutes. Say it again. Even if you don't mean it. Your heart bounces over and back in love again. Come on. Baba Jao Ekoria Heho Shopping Center. Arawa kuko chiketa guchika. Oh, hold me closer, make me warm. I feel warming, hearing you all out. I've been lonely for too long. I've been wheeling a louder for you to come along. Come on, say, say it again. It sounds so good. Say it one more time, you mean, oh, a few minutes. Say it again. Your heart bounces over and back in love again. Come on. Come on, say it again. It sounds so good. Say it one more time, you mean, oh, a few minutes. Say it again. Your heart bounces over and back in love again. Your heart bounces over and back in love again. Sante. Jadiwa iliyoruga joro pwani. Everything is loud and clear. Ongeza volume. Especially Kosidona ya hoyo haha. Neredia waboi wako ya kawa gware. Dreadrock Salon. Ikuwa ate na maragua kidogo. I don't believe the superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of going gold. That in fact can get along. That east is east and west is west. And being fast is always bad, but I believe in love. I believe in baby. I believe in mom and dad. And I believe in you. Na cheza sita ni dakwira wacheza sita orahora star 675 hash star 675 hash ukasha ngura cheza sita ukarukira na baida tushia munyaka katika mwena ithathatu kuragira ni tondu ureigirira katika shiringi 20 na agiri mwana kiwa igira kira huruma ita na agiri thano immediately wekira pini yako ya M-Pesa cheza sita kula mita mchezo ni kuchieza sita sasa instant win. I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think of God as love. He's down below, he's up above. He's watching people everywhere. He knows who does and doesn't care. And I'm an ordinary man. Sometimes I wonder who I am, but I believe in love. I believe in music. I believe in magic. And I believe in you. Now I dig with the Kia. Oh, what? I'm not with the constitution to be believed. Yes, washana na mimi. Ndio tetri yori kisia kengeno. Tuna Alex wa jamii. I don't believe the superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of getting gold. That Robin Hood and Superman
are still alive in Hollywood. The gasoline also supply the rise on cost of getting by, but I believe in love. I believe in old folks. I believe in music. And I believe in you. To God. Yes, me, I believe in God. I don't believe in babes And love. and love. It's a waste of time. What is love? I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think of God as love. He's down below, he's up above. He's watching people everywhere. He knows who does and doesn't care. And I'm an ordinary man. Sometimes I wonder who I am, but I believe in love. Nyitanira kwa atene wewe. Yeah? You are over. Sometimes I wonder who I am. Ito to ha I believe to did hard hard. Ndio wiki tuligaje. Wala ndio kukigira gana na ito mira na. Yeah. Wanaduta ni waje. I don't believe I don't believe that heaven waits for only those who congregate. I like to think of God as love. He's down below, he's up above. He's watching people everywhere. He knows who does and doesn't care. And I'm an ordinary man. Sometimes I wonder who I am, but I believe in love. I believe in music. I believe in magic. And I believe in you. No magic kidigejetekia. I got it as you talk about what you icio ndingĩtĩkia atĩ mũndũ aroka akarĩa tũnyoi akaruta macindano agakeria tũnyoi kanua Yani miracle. Icio ticio magic. Ikaire mwana ũyũ ũngĩkanja gũcomora macindano manene maya marĩ ma ikinya. I believe in love. I believe in babies. I believe in mom and dad. And I believe in you. I know with all my certainty what's going on with you as me. A good thing is true. That I believe in you. I believe in love. I believe in old folks. I believe in children. And I believe in God. Not the believe. How do I go ahead and get you that I believe in old folks. It's your team boy she go. Little boy go to Tare. Oh, sorry. Fox, Fox team boy. Don't need to go. Where the boy you take a you go. Your team boy came one. Nati boy ke. Nati boy Humuka. Ne boy mude. Ne boy mude. Ne boy mude. Yeah. Gere mo ga dra define kai. Well. Ne boy ke. Humuka. Non-existent. Mwendo ataririka na henderia tuendanaga ngoro yaku neanyendete muno nare ngoro yaku erona tokundirika nikio mwendo nendera igua kieha imwendo ataririka na henderia tuendanaga ngoro yaku neanyendete muno nare ngoro yaku erona tokundirika nikio mwendo nendera igua kieha. I'm feeling. Basi cheza sita wako rada kuigwa utari na kihaki ukiuru. Cheza sita rahura *675#. *675#.
ugacagũra cheza sita ugekĩra namba ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ ũgacitukania wega igĩrĩra between 20 bob na ngiri ũrahũrĩrwo maita na ngiri ithano immediately wekĩra mpesa pin yaku ndũmĩrĩri yaku kuma kwa mbeca ikiuma ya kũingĩra cia ũhotani ĩgatonya jipange na cheza sita indakirire hĩndĩ mwende handũ iga igũrũ ngĩthikĩra ndaririkana mwendoa engerera na ngegirĩka nĩ ruo rũrĩ ngoro mũrata wakwa ndũkariganĩra indakirire hĩndĩ mwende handũ iga igũrũ ngĩthikĩra nĩ kĩeha kĩa mwendoa engerera na ngegirĩka nĩ ruo rũrĩ ngoro mũrata wakwa ndũkariganĩra muonyere wa waya yushop jua kare theka wauga waiguate rwa gĩkũyũ wongerera volume onoke akũiguaga di na ti diwa citrus yako by the way nowadays diwa citrus uko wapi wehithĩire kũ uko wapi na itigĩre dakika tunene mbeca ngiri magana matatũ ma 30 na no ciringi igana rĩmwe tu mũndũ njiguire atĩ arekĩra harĩ mpesa paybill number 434383 434383 account K icera ritũ na mwendo wa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania tondũ nginya choma vira twathiaga onake nĩkĩo mwendo nĩndĩraigua kĩeha ona nĩ ndiwa citrus ũrandirikania haha atĩrĩrĩ atĩ makenete mũno nĩ niĩ gũcoka choma vira ala kuma ũmũthĩ rwĩmbo rũrĩire choma vira every Saturday and Sunday ala asante sana that's good nĩ kũnyita ũgeni mwoneki wa makirini mwenja maĩ na nĩ akũgeithia mũno na ugĩte tũnyotoke tũtikananyote asante sana mwenja maĩ asante sana tũgĩcemanie choma vira thank you nĩ kũnyita ũgeni baadaye mũndũ agĩceranga nĩ acokaga mũciĩ aya home is the best icera ritũ na mwendo wa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania tondũ nginya choma vira twakoragwo nake nĩkĩo mwendo wa nĩndĩraigua kĩeha meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka ĩkũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha mwendo ataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩyanyendete mũno na rĩu ngoro yakwa ĩrona to kũndirika nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha mwendo ataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩyanyendete mũno na rĩu ngoro yakwa ĩrona to kũndirika nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua tweha kĩeha na ũkĩigua kĩeha na kamũirio wa ikinya rĩu nĩ thaa thita
mathaa ũkamenyithio nĩ Petals Kenya thukuru ũratigĩrĩra matanya maku ma mwaka wa 2022 nĩ makinyanĩra amu rĩu mena funga mwaka na DL Road Safety Campaign gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtuĩka ndereba mũkindĩrĩku. Weyandĩkithia hĩndĩ ĩno ya campaign ya funga mwaka na DL nao Petals Usalama Foundation makumagaria na free vehicle maintenance course na road safety skills kũhukia mĩtino ya barabara. Macerere Ruiru Githurai 45 hakuna roundabout Nairobi Capital House kũrigania na Ambassador Kiambu Petals Plaza na kũgakũiga. Macerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petals Driving School and Computer College Kenya, website www.petalsdrivingschool.co.ke, Vibone 0721328383. Bas tuendelee sasa hapo tu harĩa gũthiaga kũhutahutĩria tũmaũndũ rĩ. Hutio rĩngĩ. Ndĩtũhutie rĩ. Ĩni. Nĩgetha ũcoke rĩu nawe ũcokore hau. Nĩ thaa thita ya ndagĩka igĩrĩ. Nĩ thaa thita eka ũguo. Ĩni. Hakimu wale wa Gathirwa mena Mr. Gibson nĩ makũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ngaroya Junior na Mr. Gibson rĩu nĩ mũtete mũno. Oh. Bwana Gibson. Hey, Gibson. Mr. Mboro Gibson, asante sana. Karesi wa boy ongeza volume na ndakuona nawe mundu gwitu Sara Wangare na Ikuru. Amesha mageke kaduka ngenero turakuna besha ngiri 300 riu na bonus ya ngiri 3 ici turashinia riu muru monge na ndita na nuthu watha ndita ntwane yana uguo na harĩa makagaria gũtithĩria hanini kana no nini harĩa gũthiĩ gũtithĩria ũguo hũre thimũ ningĩ ta igĩrĩ kana ithatũ hũrĩre mũndũ kũwakilisha andũ a thaa thita na mũndũ wa kũwakilisha andũ a thaa ithano na nuthu. Na no igana rĩmwe tu. No ũguo. Na no igana. Na no igana. Ũratũma. Ore M-Pesa paybill number 434383. No gũtũma igana. Na no Nairobi no kaere agoke. No. Tondũ kuma wandiga ndĩ na mwaka. Njetereire marũa nginya ngona. Mũratare uo nginyĩte o kĩngĩ. Wanjerire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ. Ũgĩtiga wanjikia gĩturenge. Rĩu hano ta nduturanga mbainĩ mwendoa. Yetereire ũrĩa mũtegia kũiga. Kirai. Ũgatega kirai na kamũtĩ ũkaiga mbembe hau thĩ. Ndutura ciaingĩra rĩ ũkagucia rũrigi. Gĩkagwa. Rĩu niĩ handĩ hau. Tigania andũ anyu magwetheire wĩra. Kamau. Tũngĩrĩo nawe tũgĩthura mbũni. Ningĩ ti ũrĩa wahĩtũkĩte wega. Pointi ciaku ciarĩ cia kabanga. Ona niĩ mwendwa andũ aitũ mangĩrĩ indo. Ndingĩra monyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ. Ngathĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa. Tiga kũndũria ta njaũ ya nduĩki. Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra. Mũnyaka wa mũciari ti wa mwana. Ningĩ menye Nairobi ti gĩcuho. Mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩ kuo irĩ. Ndani na kiumia itonete marũa. Kana ngakuona we mwene na maitho. Nĩngũmenya ndari nĩ wonire ũngĩ mwendoa. Njuge gũtirĩ ũndũ no Ngai woma. No Ngai woma. Nairobi no kaere agoke. Tondũ kuma wandiga ndĩ na mwaka. Njetereire marũa nginya ngona. Mũratare uo nginyĩte o kĩngĩ. Wanjerire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ. Ũgĩtiga wanjikia gĩturenge. Rĩu hano ta nduturanga mbainĩ mwendoa.
ngereire ũrĩa mũtegia kũiga tigania andũ anyu magwetheire wĩra tũngĩrĩo nawe tũgĩthura mbũni ningĩ ti ũrĩa wahetũkĩte wega boniti ciaku ciarĩ cia kabanga ona niĩ mwendwa andũ aitũ mangĩrĩ indo ndingĩra monyorwo nĩ mboni mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa menio ndũngĩ mwendwa tiga kũndũria ta njaũ ya nduĩki korwa nĩ wandĩkirwo wĩra mũnyaka wa mũciari ti wa mwana ningĩ menye Nairobi ti gĩcuho mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩguo irĩ ndani na kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho nĩngũmenya ndari nĩ wonire ũngĩ mwendwa njuga gũtirĩ ũndũ no Ngai woma Nongai woma Aya NTK Sacco KDC 764C yumetekagare yuka Nairobi wako ndani ya Kameme asante Zoita aka Motherboard unasema reremboka overdrive inatambisha kutamba na sisi tunakuombea ongeza volume Kasharagari tutikina version joy wako wa madhore wagige boda boda hatoto watu wote wako ndani ushende John kana Fastman asante sana Fastman salimia Mahondes nikamso kutoka Kagwe anichezee moja ya Sami Irongo na hapo akienda kumaliza sawa asante tuko site tuko ndani ya Kameme gari ile KBX 281Y ushende Frajo tu Kameme damu Nige customer show share upper feeling Karagada nige the dua upper hill feeling Karagada sante Jaka kinyozi kumasagana kirenyaga uongeza volume tukitamba Frida Kobia wa God's Promise Mali Wholesale Kayole Mugendi stage tamba nayo santa Roro Ruetio ne wangatua wa goi ekoria USA Kansas aragwa ni akena muno tondu riu agekinya thi guku Dideba tugacemania Chomavira na twendithĩria kĩhingũro kĩega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ asante sana asante hey na ndaigaga mwendwa nĩ ũkoragwo nondũ imandaci twarĩ Chomavira kĩndigo kĩorio nĩ Kamau wa Kamlesh nĩ kĩũruo kiuga nĩ thiũrũra ya kũguthũkĩra wangathiĩ tũgeithĩrie kĩng'ang'i wa gĩtũ na Kafurora me kũu US asante sana ũrĩ wakwa Feithi niĩ ndirĩ waku itoĩ ndũrĩ mbathi ciambataga kangĩ motoĩ waiguire honi ya Isuzu kĩrũgana nja caria wa kũenagia ti wa Makagare na ndaigaga mwendwa nĩ ũkoragwo nondũ kumandaci twarĩ Chomavira kĩndigo kĩorio nĩ Kamau wa Kamlesh nĩ kĩũruo kiuga nĩ thiũrũra ya kũguthũkĩra ũrĩa wakwa Feithi niĩ ndirĩ waku itoĩ ndũrĩ mbathi ciambataga kĩmende otoĩ waiguire honi ya Isuzu kĩrũgana nja caria wa kũhenagia ti wa Makagare tafuta kwingine na uririkana tũrathiĩ break thaa thita na nuthu tũna ndagĩka 20 niho tũraneanĩra mũrurumo wa gatatũ wa mbeca mũndũ ũcienda no gũtigĩrĩra nĩ atũma ciringi 100 Wepe bill number ya 4383 na account demote ati ni 434383 wadawa kundio wanyumire nako todo nongegeria
ciake ererio na ngocia methaite wirwa gathangwire kando maya mwanake Senior Sergeant Washira, asante sana kwa kuwa tuned in. Geidiria Chief Inspector Nderito, odumana Chief Inspector Kifaru, Inspector Kenywa wakuja kwa kwa State House. Adukariga none senior dirango wa muona no murene atutete muno. Tutijaga kugura eri. Geidiria Meja Mukami, Meja wa Kahia Corporal Ngasha, Corporal Caroline Mudhoni, wote wakae tuned in na kuongeza sauti tukitamba. Tore nawe feithini ngoragwo na guoya tondu ndiũĩ wega ngũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuana nawe matikamakage ũyũ nĩ my brother Yo, ona ũngĩona twanyitana cia ndere ni safe, nĩ brotherhood ĩraruta wĩra ni safe. ni safe mahen Oshiori. Na kada iria ciuka ikageithagia mutumia waku igikuragia your current ndari aragote tuciuwe cironyitwo nĩ ruo rutatumaga Esther Thadhi sante rĩu tũrĩithagia ndũmbũri gũtitũire twarĩ nawe o rĩngĩ kwa ngoni wa ngũita manjĩtĩte kama-inĩ renda cio hiki ũkiunĩrwo ritho no gĩthiĩ ũkĩndiga Nanga dry wa Kayole kona twende Kangwere orero na mambere feithi rwendo rwarutire mwana wa nderi igũrũ wahũrire arĩa twarĩ nake kĩgokwa nĩguo twendane no coke ũndige Jongo wa mutahine dere gari ni KDJ 325 P2NK Sako weka sauti juu tukitamba na ugithiria thia kuothe tũrahũrũraga Kenya yothe feithi rũrakora mũndũ rũtirĩ mwĩthemere kengwĩrĩ okono ndũngũkueta mbathio gĩcoka kũngora nĩ ndahuririo ngĩ na he mũtumia njiguire mũmbaruia megũkũ na maninyarĩ Nau ate ni atwendete muno ate kwanja we ni akwendete muno Of course. Aigua araria gĩkũyũ ta mũgĩkũyũ ate ni endete gathuki mũndũ na makagari Ndiuga tena kamundu waka kairu makoragwo na makagari kaguka ate kakwanja kau muno etao kamuguka ate Chamere ekuria pema school na akugeithia ndageithi Already was scrub metal gacocо Muranga geithania muno kũu gacocо Muranga na nĩ ndĩretha kĩmũithikiri gĩkũrũ maina wa Tubros nĩ njũ ndũngĩkĩaga kũu masikire boinĩ mĩithikiri ĩno ya tene ĩno yendagia mĩgate nĩ ndĩrenda ũmwe Karusha ĩci cia gĩtagwo gabonet yetagwo atĩa Toto karusha etao mubira mũbira nĩ ndĩrenda mũbira mukuru kana ke mũkũrũ nĩ mũkũrũ okay nĩ ũcio no ngĩgwa naguo ndunĩkaga Wadere Hero Jet ekorwo ndũ feithi ndĩregaga ruoro na mũtigwo iganjo ndagaga gĩa kuoya nĩ ndakũhe rũtho tindĩkane nao thegania ruĩre mararanja gũtirĩ tũrĩ nawe feithi niĩ ngoragwo na guoya tondũ ndiũĩ wega ngũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuana nawe matikamakage rĩu tũrĩithagia ndũmbũri gũtitũire twarĩ nawe o rĩngĩ kwa ngoni wa ngũita manjĩtĩte ngama-inĩ renda cio hiki ũkiunĩrwo ritho nĩ gathaio kĩndiga mũgĩthiĩ na kĩmwona biũ ngĩona mwaguũria Wabinduru ya Kattaj Dennis the sheriff akiunĩrwo ritho nĩ gathaia ena makũbia maya mekĩraga hĩndĩ ya rĩrĩ hĩndĩ ya country atĩ nĩ cowboy ĩyo rĩu nĩ cowboy kabisa gathia nĩ cowboy Nĩkĩo hingire ritho cowboy ikĩrĩ njega
Ikoni ahuire kihuni. Kwa hiyo tikihoni goli eno yakiragwo ciara igire ha kiromo-ini. Indi etagwo goli. Ogora ahuhe goli. Hetoka nginya na ngari yaku. Thaa thita na 16. Tũrahũrũraga Kenya yothe thĩinĩ, tũrakora mũndũ rũtirĩ mwĩthemere, kengwĩrĩ okono ndũ gũkuĩta mathio, gĩcoka kũngora nĩ ndahuririe ũngĩ. Ekorwo ndũ o feithi ndĩregaga ruoro, na mũtigwo iganjo ndagaga gĩa kuoya, nĩ ndakũhe rũtho tindĩkane nao, thegania rũĩre mararanja gũtige. Yes, twe loud and clear kuria wa magana tetu mũndũ gwĩtwo wa Juda. Volume itambe tukiongeza kabisa waboi wa hero irovepe. Siaga masafa tukiendelea tena. Hebu rajia ndimuhurire. Nataka kuongea na wewe basi hujasema ni nani? Ni nani wewe? Na mbona kuendesha na data tu na Ndimuhurire. Dimu. Ndio. Ndekumũrogezi wa Andrew Mo Israel kumage kabura farodhi wa kameme mieneo wathie na nyukie tũraiguithia ndũĩ augade ũmũhũrĩre ndũĩ kawe na ndarama hau dinamenya kana arenda rwĩmbo atĩ arenda ũmũhũrĩre ndarama dinamenya kana arenda mũhũrĩre rwĩmbo ũnjĩra maũndũ marĩkũ ona atĩ ũmũhũrĩre na ndũramenya nĩkĩ itakiuĩ ndĩmũhũrĩre ndona ũngĩmuoya mwĩkĩre ikonia ũmũhũrĩre ikonia ndĩna ũkũmũhũrĩra kana mũcumarĩ kahe mũcumarĩ ũmũhũrĩre mũcumarĩ he mũcumarĩ arenda ũhũrĩrwo handũ Anwageithio nĩ ngeni ya bi wa kubwa seeds. Nomenya rĩu no ũrutaga wĩra ũcio. Ng'ombe rĩ. Ai rĩu akĩrĩ wekĩrĩa AI. Ni. Haya. Wewe atĩ nĩ seeds ya mbegũ cia nyeni na kĩna mathoroko. Nĩ kũhaka thabuni guoko. Haya. Gwake rĩu. Yakema ng'ombe na nyujuri. Akamĩkĩra mbegũ. Ĩkĩragwo na thabuni. Nĩ maũndũ mangĩ niĩ ndiũĩ. Ndorahira ni kuma rĩrĩa ndaumire ng'ombe-inĩ rĩ ũkoragwo wakĩho kuma rĩrĩa ndaumire ng'ombe-inĩ rĩ we ndo atĩ thabundi ũkoragwo wakĩngenia by the way inyuĩ mabundi aya mwĩkĩraga ng'ombe mbegũ na mbaa kũhonokia kamunyore karakinya kĩrĩa haha ũguo kĩrĩa-inĩ macoci-inĩ nĩmekĩra kamunyore ĩni ndiũĩ gũcio nĩ gũgakorwo gekĩrĩtwo thabuni nĩwageithio nĩ madevu Mr. Rogo wa kũrĩa Parkland mena wa werũ wa Parkland marauga atĩ ithuĩ rĩ atĩ mamenyagĩra rwĩmbo na ithuĩ atĩ tondũ ithuĩ tũinaga rwĩmbo tũkarĩkia atĩ rĩu andũ angĩ thikũ ici kwanja atĩ mawanu manu matuĩkĩte DJ ainaga ibungo igĩrĩ akarũga rũrũ rũngĩ ndagĩka ithano no aine akũinire nyĩmbo thate no ndũnarĩkia rũgano ndũramenya ũrĩa gwathiĩte kĩine ũrĩkie ndĩndĩkie ndĩkĩtie kũmenya wendo waku nĩ wa mbeca nĩkĩo mũrata wakwa ũimbĩte ta mbũmbũĩ handũ ha kũnyimbĩra kaba ndigane nawe wĩ mũrata wakwa njethe mũirĩtu ũngĩ handũ ha kũnyimbĩra kaba ndigane nawe wĩ mũrata wakwa njarie mũirĩtu ũngĩ rũu rwarĩ rwa tene wairĩtwo nĩ kanda ĩtagwo JJ Muoni wendo wa mbeca ĩnyitagwo nĩ wasiwasi nĩ ũndũ waku mwendwa wakwa nĩ kwenda maica maigũrũ tũtarĩ na mũthingi handũ ha kũiga mbeca nĩũrĩaga ta mwethieri nĩkĩo mũrata wakwa niĩ itakwĩhokete handũ ha kũiga mbeca nĩũrĩaga ta mwethieri nĩkĩo mũrata wakwa niĩ itakwĩhokete ikũhekaga rĩmwe niĩ nyonaga na ndarĩrĩ rĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ nyonaga na ndarĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ na mũthenya ũmwe ingĩaga gũgatukio mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe
ndingiona munjareria na muthenya mwingiaga gugatukio mothio kũu mũciĩ ũcio wothe ndingiona munjareria ona kana. Alright, na mudogo wetu Irogo dereva Blue Max Shuttle kuma Kakamega. Asante, karibu Kanairo. Na turanena besa shiringi ngiri magana matatu na bonus ya ngiri thate. Na no shiringi igana rimwe turekira kuri M-Pesa paybill number. Na for your own information tuna ndagika kenda turije draw riu. Na no rekira igana rimwe tukure 43 Let's call it 43 ni paybill. Ndagika kenda tunecio ndigaru. Tunegera andu atano o mundu ngiri magana matatu na tumuongerere o mundu ngiri thate. Cia kuinira umuthi kana gikeni uria ukwenda. Jewe gati. Kuinira. Ugashiga hari oshinagire. Ugashidiruka ugashinyagira rwimbo. Atesa ni maua. Hadi tena 23. Iginde kona mundo enda gware na mbesha ina cia thira ndwaitu. Ewo ya kameno no gukorwo we ni ngai utoire uhoyagira tugacemania nawe ndina ugari barabara ukandoragua wimene wageria kunjariria na kororo kainama tondu niwe wahitirie ukandoragua wimene ndakororo kainama ni kwaga wa kunjira tondu niwe wahitirie. Mahaga macio mothe mara kinya iguru kwa ngai murata ngagia kindu giakwa tugacemania nawe ndina ngari barabara nguhurerie rukungu wirore uguo conoke tugacemania nawe ndina ngari barabara tondu wonaga taingi gigia kindu giakwa. Indikitie kumenya wenda waku ni wa mbeca nikio murata wakwa oimbite otambumbui andu hakunyimbira kabandigane nawe oi murata wakwa njarie muiritu ungi andu hakunyimbira kabandigane nawe oi murata wakwa njethe muiritu ungi. Ngoragwo na wasiwasi nĩũndũ waku mwendo ari na muthingi andu hakũiga mbeca wĩũrĩaga ta mwethieri nĩkĩo mũrata wakwa niĩ itakwĩhokete andu hakũiga mbeca wĩũrĩaga ta mwethieri nĩkĩo mũrata wakwa niĩ itakwĩhokete. Nyonaraga na ndariri hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ. Nyonaga na ndariri hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte na kiro ya nyama na cukari gĩkeno nĩ kĩingĩ. No mũthenya ũmwe ingĩaga gũgatukio mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe ndingĩona mũnjarĩria. Na mũthenya ũmwe ingĩaga gũgatukio mothiũ kũu mũciĩ ũcio wothe ndingĩona mũnjarĩria. Duta wagesha, asante sana kwa witindin na mudogo wetu Wajiku mwe witu wa mohoro kuria Kiambu haroria turute form mwĩrĩ oke choma vira hwaini choma vira mwĩrĩ form ni choma vira haria wangige makinya 30 ũgĩthiĩ torathie Gesha. Ithe kuna andu aitu mundu enda gwena mbeca ina cia thirarata ewo ya kameno na gukorwo we ni ngai utoire uhoyagira tugacemania nawe ndina ngari barabara na guroro guo conoke ndakwaririo kainama ni kwaga wa kunjariria tondu niwe wahitirie ndakuroro guo conoke ndakuroro kainama ni kwaga wa kunjira tondu niwe wahitirie. 4 minutes to the moment.
ndagĩka inya tũkinye harĩa ndĩrakwĩra nĩho gatũrũ ka mĩago rĩu karĩ andũ atano tũmaiga raini tũmanengerere mũndũ 300 na mũndũ ũmwe tũkamuongerera 30 mboya matatũ na tũgũkuongerera 30 ngiri ici 30 Makagery uga nĩ cia kũinĩra ngiri ici 30 nĩ cia kũinĩra kana ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩkenia na arata no 300 macenjie mũtũrĩre waku ũige biacara rĩu rĩ ciringi nĩ igana rĩmwe tu ũrekĩra kũrĩ M-Pesa paybill number 434383 ũraceneneka 434383 yes nĩ 434383 na account wĩkĩre K sote ile kona mũndũ endagwa na mbia na ciathira andũ aitũ ewo ia kameno ewo na waga nĩ wega ona nĩ orungoria kĩrĩndĩ kĩa Musa mwendagatea wona waga nĩ oru wona nĩ orungoria kĩrĩndĩ kĩa Musa mwendagatea asante sana Sami Salmist nĩ akũgeithia Makagery ndagaithĩka mũno ena mwana ũrekwo ka operation thĩinĩ wa mweri ũmwe ũkĩte tũkũmũhoera Ngai ũrĩa ũkĩhonagia ahonie nĩguo operation no process no kũhonia nĩ kwa Ngai nĩ ma Shadua ndaugarĩtwo atĩa Sami Salmist Salmist Louis Sams Sams Salmist Dafuri omwendithĩria kũhona kwega thutha wa operation hiyo ona Kariuki wa Lawrence kamwana gake rĩ nĩiguĩte nako nĩkarekagĩrwo operation kũrĩa Kenyatta hiyo kanĩkĩtwo pole sana Kariuki wa Lawrence nĩ shabiki witũ mũno mũrata witũ mũno onawe Ngai akuonanĩre mwana waku ahone asante sana na arĩa othe mena njai mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩa nĩũraigua tindĩkĩtwo nĩ ruo Ngai nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũninagĩra andũ ruo may it be well for you and to you and yours egithe kona mũndũ endagwa na mbeca andũ aitũ na ciathira oia kameno wona nĩ ũru wona waga nĩ orungoria kĩrĩndĩ kĩa Musa mwendagatea wona waga nĩ ũru wona nĩ orungoria kĩrĩndĩ kĩa Musa mwendagatea yes tigara ndagĩka igĩrĩ tu ĩhande thaa thita na nuthu na ndakwĩra haha nĩho tũraneanĩra mbeca rĩu in 2 minutes ũkũigua ndũrũ ĩkĩgaragara gũkũ no ũmenye mbeca ciraharagana gwaku nja ndagĩka igĩrĩ tu na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũbatiĩ gwĩka wĩhĩke na igana rĩmwe tu only 100 shillings 4383 account letter K Cecilia on your kiss pesa ni zako wala Daddy Sonko ekanyarĩrĩ ako loud and clear mũrĩa tũgeithĩrie njoroge wa irio cia ng'ombe hau Kanyarĩrĩ irio cia ng'ombe irio cia ng'ombe na cia ngũrwe animal feed na hay na nyeki ndandigĩrĩra kĩendia hay na maranda indo ta icio maranda nĩ mendagio maranda ta rĩu we ũngĩgĩkomera ta rĩu kwĩna heho rĩ ũtangĩkĩheha we ta rĩu we no ũgũre maranda ikũnia rĩmwe ta rĩu kwĩna heho gaita ũrĩrĩ marĩ ũrugarĩ mũno maranda nĩ njũĩ ndũĩ mahũthagĩrwo atĩa rĩu na gĩkorwo nĩ wĩkaga atĩ rĩngĩ ũtukũ rĩ kũrũgama ũrĩrĩ ndũngĩheha arĩa marũgamaga ũrĩrĩ ũitĩte maranda rĩ ndũngĩheha gathi kwa ngoma mande rũciinĩ tene nĩgũkorwo ndũramenya nginya nĩkĩ ũroiga rĩu rĩ twambe tũringe draw twambe tũkenerere andũ arĩa maroya mbia ciringi 300 na 30 igũrũ rĩ bonus nĩ ũndũ wa mũndũ wothe watũma ciringi 100 between 30 na 30 na nuthu iyo draw pongezi sana congratulations pongezi zaidi hau twina andũ mebia already and this time rĩu ningĩ nyambe hũrĩre ũmwe wa arĩa moire mbeca thaa thita nĩ harĩa draw ya thaa thita reke tũigue ũmwe wao arĩa moire mbeca thaa thita etagwo Nicholas Mwangi Kanyi kuja hapa Nicholas hello Nicholas no Nicholas wĩ fiti fiti pio basi gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ
Okay, thank you. Na twakĩhũra thimũ nĩndĩramenya nĩwonete ndũmĩrĩri ya gũkwĩra wĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Nĩ nyonete. Na bonus ya 30,000. Ni. Nĩ ithuĩ twagĩkũhũrĩra gũkwĩra pongezi. Na tũgĩkenanĩre nawe nĩ tondũ mũndũ wĩ mbia ndahana ũtarĩ. Ndia ikena mũno nĩ mũtiĩkĩnji kĩa mbere mũno na kũraihu. Kabisa ũkoragwo gũkũ? Mwena wa Gobiti Laikipia County. Gobiti. Nĩ kũrĩma kana nĩ kĩmĩena ĩyo? Akugode bici. Okay. Rũthi ya marugo ũguo kũrugĩra andũ. Maũndũ ma outside kĩrĩa? Outside catering. Good. Yep. Baz, from Nairobi to Laikipia, we wish you the very best tukihudhara besha icio. Asante na mbarikiwe sana. Kabisa na ũgĩthereme mani. Awana kama meture. Kabisa. Good day. All right, na no ũguo tu gũtũma ciringi 99 igana rĩmwe sorry 100 bob. Ciringi igana rĩmwe tu ũratũma kũrĩ M-Pesa paybill number 434383. All right. 434383. Haya Jugo wa Kamau nĩ ndakuona nĩ gũkwarĩria. Na he mũndũ retwo Jugo rĩ. Nĩ kĩndũ gĩcungĩtwo rĩu Jugo ici tigaraga. Sawa. Daniel Masharia wa Taxi Westlands na Kemitaboine na mwirore wa Samia Thogoto Bella Hill. Asante sana. Gikonyo wa Thoko Kayole aruga iko loud and clear. Jane Mwangi wa Komarox Sakotunde. Na delegate manathina bere wa Monica wa Kariobangi South Outer Ring Road gwothe wa appreciate of you. Tukagwane asante. Dr. Mukuna ekũrĩa Kikuyu arauga emitaboine mũno jeri wa Kahuo na Ngura wa Thika na Jathi wa Iria Maina wa Tuburusi na Nongari muheshimiwa. Asante sana. Chief Deru nake arauga emitaboine o harĩa Hawa Kanyuge. All right. Meat House. Mena Commander Kamau na Mwarimu Gatonye Njoroge wa Kanyuge na Sama wa Muratina. Twetereire tomatumbo choma na wa maithorea mwene Green Bar. All right. Haya. Gatongi Musafi arauga ati nĩ akũgeithia icio niĩ ndingĩgeithĩka. Cia Gatongi Musafi. Ndakigeithĩka. Rĩu rĩ kwa mamili na Lotto at 7 Lotto nĩ ikinyĩtie mĩaka 7 Kenya. Rĩu birthday-inĩ yao rĩ marauga we nĩwe ũrakũngũĩra nĩ tondũ we nĩwe ũrehotanĩra. Niĩ rĩu. Urasherehekea 2 million mega bonus plus pro box. Hii ni gari ya Biz. Place your bet with 99 bob na iratuma shilingi 99 igo pay bill ya 77700 na account ya kila kiugo kameme. Lotto marauga magikugwira miaka 4 mugwaja wa milioni 10 besha farifari ugashoka ni milioni 2 bonus nwanyita ni mega bonus thini wa draw ya umuthi thainya cia utuku ndugagitigwo na nja tuma shilingi icio 99 pay bill ni 77700 account kiugo kameme. Lotto igutwe muhotani igikugwira birthday ni thaa mugwaja yatigia ndagika 26 Mount Kenya Region na Neratu Municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden Phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St. Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na taito cie methaine upendeni mweri 19 mweri 21 November. Tusherere Keno Town, Mobi House, Gorova ya mbere. Zimone 0720-888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Big things zimecome in small packages. Na sasa unaweza kujibamba unavyotaka. Introducing YouTube Shorts, njia mpya ya kuwatch na kucreate short videos. Go to YouTube and choose Shorts. Check esports highlights, discover delicious recipes, watch funny videos and so much more. Ama unda video zako wewe mwenyewe. Share with us moments. Post biashara yako. Show us your dance moves. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Get the YouTube 1 GB bundle for only 10 bob. Go to my Safaricom app au piga *544# kununua bundle yako ya kuenjoy the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Kweru watu ya Linda, niki utaroneka wi mukenu. Ai, kaya
nĩ kũrigwo kĩrĩa ngũhanda ndiũĩ kũrĩa ngũruta mbeca cia mbegũ na fertilizer. No ũrenda kũnjĩra ndũiguĩte ũhoro wa tũpande by 1 acre fund? Aya maheanaga mbegũ na fertilizer kũrĩ arĩmi. Kũrĩ nĩ makombithanagia. Eni, no ũgũre na thirĩ kũhĩtũkĩra field officer kana ũgũre kuma nduka-inĩ ciao cia tũpande by 1 acre fund nduka o yothe hakuhĩ nawe. Mena indo ciothe cia ũrĩmi mũrĩmi angĩenda, kwĩna fertilizer, mbegũ, mbombo cia kũhũra ndawa na indo ingĩ nyingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na thogora wao rĩ ũkĩrĩ mwega biũ. Rĩu arĩmi no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi, magũre cash kana na thirĩ kuma tũpande na 1 acre fund. Hũra *689# kana ũcerere field officer kana nduka ya tũpande by 1 acre fund hakuhĩ nawe. Tũpande na 1 acre fund. Babe, ndĩrenda ũndware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club nĩ ya members only? Why? Asha, Kent Mayor nĩ ya mũndũ o wothe. Ona kĩrĩ kuo wanja marekeire baby shower. Nĩ gũthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club rĩu nĩ ĩhingũrĩire andũ othe mĩrango magĩkũngũĩra mĩaka igana. Akorwo wĩna ũhiki, birthday parties, baby showers kana graduation, kũndũ ti kũngĩ nĩ Kent Mayor. Irio kwĩna African na international cuisine, Kent Mayor pizza, coffee shop, massage parlor na ingĩ nyingĩ. Wagũkoma nĩ gũtheru na kwĩna wifi, parking nĩ nene na kids corner. Wenda gũkenera tũindo twaku, ũka Kent Mayor Club ũgerere Rwaka Banana Raini ũkinye Kent Mayor. Gwĩka booking hũra 0700 171 962. Mathaa ũkĩmenya macio maumana nako nĩ mabe marĩa muri hau. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ loto nĩ ĩrakwĩra na ĩgakũmenyithia wega atĩ ũhotani nĩ waku ũmũthĩ ũyũ. We nĩ we ũtarĩ ũrachuzu gũthiĩ kũhotana na loto, nĩ tondũ loto ĩrenda wambe wa ciringi 99 ũtũme gwĩ paybill ya 77700 account ũgekĩra kiugo kameme. Ũrĩa kũrathi nĩ atĩ ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ ũrehotana na ciringi mirioni 10 na ũgacoka ũgaikio thĩinĩ wa mũbango wa kuongererwo bonus ya mirioni 2. Ningĩ ndũkariganĩrwo hena mega cash na probox ũrahotanĩra o mũthĩ ningĩ ũtukũ. Wĩna mweke ũcio either woe mirioni 10 na mirioni 2 bonus kana mirioni 10 na ongererwo probox ngari wĩinoke nayo. Tarĩ mũndũ gwĩtwo Ndizele Gezela ni chef kuma Kibra, nawe ni muhotani wa ka probox karĩa rĩhũthagĩra kũruta mawĩra make ma outside catering. Ona no ũkorwo ho gĩthomo ta story tuma 99 bob gwe paybill ya 77700 account wekĩra kiugo kameme loto ũmũthĩ rakũhe mirioni 10 na mirioni 2 bonus kana ngari probox wĩinokie. Thaa 7 atigia ndagĩka 22. mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 sto ya thimũ yaku. Nĩ ithuacio okuorenge ndũgetĩkĩre kũhinga mwaka wa 2022 ũtarĩ na driving license. Nĩ amu rĩu Petans Driving School tũrĩ na funga mwaka na DL Road Safety Campaign ĩrĩa ĩrakinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru mwaka ũtanathira. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũbundithio nĩ instructors jorua ũtuĩke a competent driver. Wĩyandĩkithie hĩndĩ ĩno twĩ na campaign ya funga mwaka na DL na Petans Usalama Foundation magakumagaria na free vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills kuhukia metino ya varavara. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Ruiru kung'ethera stage, Githurai 45 hakuhĩ roundabout, Nairobi Capital House kũrigania na Ambassador Hotel, Kasarani kũrigania na Equity, Kayole, Kitengela na kũngĩ kũingĩ. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra thimũ yaku kũgerera *483*4#, thimũ nĩ 0721 328383. 10 bob. 10 bob wengine. Ai, show mbili ala. Boss, na ido inatoka wapi?
wapi? Manze siku hizo usikie ukirifa msee, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake, unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first, anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifa rafiki zako kudownload Zenka app na anapojisajili upate bonus ya 10 bob, na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Ate? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo, na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kameme kayo ka mũingĩ gaka no kũ kayo gaku. Ithuĩ tũgũthikagĩrĩria, tukaigua makaya maku na tukoya ikinya ria gũkũrũmbũiya rĩrĩa tuona ũndũ ũrabatara kũmenya. Tũkwĩraga o ũrĩa ũrĩ tondũ twĩ kayo gaku rĩrĩa wabatara ũteithio. Kameme kayo ka mũingĩ tũgagũthikĩrĩria na tũgagũteithia, tũgagũtira, tũgakwenda na tũgakũiga mbere. We nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha. Kameme kayo ka mũingĩ gaka noko kayo gaku. Kameme Sababu no kore ihui kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku. Uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngaho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria, nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo ka mũingĩ. Rĩu tũgĩcokereria hana Makagery nĩgetha tũriunĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ. Rĩu ngwenda ũkorwo wĩbangĩte nĩgetha woe mbeca ici tũrathiĩ na mbere gũkũhe ũhoro wacio nĩ 300 na tũrakuongerera bonus ya 30. Mbeca ici nĩwe ũngĩka nacio ũrĩa ũkwenda. Na by the way ũragũbatara ũndũ mũhũthũ mũno o gũtũma ciringi icio igana. Paybill number nĩ 434383 na account ndemwake. Uyu ni muhotani ungi ndirenda gwetha haha nake tumuigwe ria moya rutha thita na nuthu. Shelmith Nyawira Kinyua. Shelmith Nyawira Kinyua. Jambo. Uko ni gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgandũ matume ciringi igana na we watũma. Nĩ wamenya kĩrĩa gatũma tũkũhũrĩre? Nĩtũramenya ta njĩra. Twakũhũrĩra tũkũhe punishment. Tondũ aratũma cia kũruta. Tondũ ona nĩ atũma sawa. Tũrenda kũmũhe punishment ũrĩa angĩhota kũhũthĩra 330 ma thate weekend ĩyo. Weekend tũmũhe wĩra. Ni. Basi rĩu nĩ ndakuonia congratulations nĩ hotanĩra 330. Na bonus ya 30. Oi mamwathani. No bugirishi 30 ni punishment. Umenye ũrĩa gwĩka nacio cigathira by close of business rũciũ hwaĩ-inĩ korwo ithirĩte. Sawa. Ndare ndio kila. Ndare arabatia You don't mind kũhũthĩra 30. Pongezi ũkoragwo kũ? Ngoragwo mwena na Rumoro. Okay. Na Rumoro ni harĩa rĩu ũrorete na nyukie. Bas pongezi sana kishuo wega toga. Thank you. Tushamanie we becha.
It is so as it sounds. No gutuma ciringi ciaku igana paybill ni 43 43 83 na account K ukoya mbeca iriku icio basi tugicokereria rwimbo-ini nigetha tucokererie rwimbo-ini tusonge sana. Yes, twende kazi. Gotoire gukiaga na gugatuka no hari muthenya umwe takariganira riria twatiganire kwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremio nikiri kiwaheire giki special ndagerio riganire ngakumisi makiria ndagerio riganire ngakumisi makiria Ruth Mbatha ni akugeithia ndageithika muno Mbatha na wageithio ni Bethi Bethi ndageithika muno Megari ni 2NK KCW 687S moimete Kanairo mathie Karatina keri muno ta mwatu amutu ndanire twarikia secondary no indi mwari atogu ndokaga kwanyu baby tondu mwari na indo ari nario anyukwa makaruta murera ari nario anyukwa makaruta murera ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremio nikiri kiwaheire giki special ndagerio riganire ngakumisi makiria ndagerio riganire ngakumisi makiria Njugush Mtokanax from Kandahar Doha Kattaj waheire kiwe Moro Manchester wa Mountain View Sante riria twakaranirio kinengera ngoro noguo ndariganirwo kuria twarutanirie uthio aku muthaka shepu yaku njega ningeaga gucionaga ndirirageria nge ningeaga gucionaga ndirirageria nge ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremio nikiri kiwaheire giki special ndagerio riganire ngakumisi makiria ndagerio riganire ngakumisi makiria oi hikone akinyire ngigweka matharau ngiona totarikiene muturire-ini wakwa uria mawatumire ngwike matharau maria ndakugererie angererie moikomi maria ndakugererie angererie moikomi ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremio nikiri kiwaheire giki special ndagerio riganire ngakumisi makiria maina makanika woi asante sana nikuwa tushemanie choma vira hwaini santa Kariuki wa Baraka Bakari muthure tugaithanirie gwa Thiongo Buchari kiha kiria ndinakio ngoro-ini yakwa mateso mothe baby hihi ni ukajohera maithari wariraga na ruo rwa ngoro ndiyuragia munyendi hihi ni ukajohera ndiyuragia munyendi hihi ni ukajohera ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremio nikiri kiwaheire giki special ndagerio riganire ngakumisi makiria ndagerio riganire ngakumisi makiria higoni
maria ndakugereirie angereirie mũiko ingone akinyire ngĩgwĩka matharau ngĩona to tarĩ kĩene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire ngwĩke matharau maria ndakugereirie angereirie mũikũmi maria ndakugereirie angereirie mũikũmi ndũire nyuaga njoi nganyua karaiko ngĩgerio riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ngagerio riganĩre ndakũmisi makĩria ndagerio riganĩre ndakũmisi makĩria mwaũra gũtũ geithĩria wa ndani wagĩta wa mwara ũyũ waheire kĩ wai Kamau wa magui baitha ya kĩgui Kamlesh nĩ wekire ũrĩa twarĩkanĩire wenderio kĩgui nĩ Kamau wa magui nĩ wekire atĩ na hau thutha wa nyũmba twarĩkanĩra nĩkĩahĩtũkire kĩgeranio kĩarĩ gĩkĩ atĩ nĩkĩarĩire agwĩte mĩtugo mũno ndiakorirwo gĩkĩthia interview yaku wa magui arĩkia yake gũkũria kana nĩkĩarĩire nĩ ũru kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo ngoro-inĩ yakwa mateso mathe baby hihi nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi hihi nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi hihi nĩ ũkanjohera ndũire nyuaga njoi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria kamiri na itigire ndagĩka inyanya gũthiĩ thaa mũgwanja kamiri nĩtũrahinga ndũrũ ĩngĩ na ndũrũ ĩyo tũraigĩrĩra riko nĩwe tũrenda ũhotane ciringi 3,300 na tũkuongerere bonus ya 30,000 wĩbange nacio weekend tũma ciringi igana paybill nĩ 434383 434383 account leta K ũkoya mbeca icio John kana Fastman arauga ũmũthĩ ndoka chũa mavira nĩ akũngũrĩra mũgima yeni okay ona ndiwa citirasi arauga atĩ maroka na Clement wa Matinga na Sogo wa Rwaka andũ aingĩ promise butcher maina wa Rwaka atĩ marakũgũrĩra mũndũ ũmwe okay tũkana rĩrĩ ndũngĩirũkia na ũraria tũkana mwangi wa nyama ekũrĩa promise butcher Juja farm adeithie ona magijere mĩarauga atĩ nĩ arakũrehe nĩgũka nĩguo arauga ndongo ndandĩkĩte haha ndarathiĩ wega angĩkorwo nĩwe arĩamba kũmenyithia maũndũ marĩa arenda kũnjĩkĩra ngĩkũhikia ndoĩ wĩ mũhiki mwega mũkindĩrĩ kuo rĩtũmaga njiganĩre no nĩ harĩa ndonire ũhana ndaina ngoro ĩkĩnjĩra rĩthiĩ vagota ndaina tũmĩromo na tuatũhano twa ndaina kũhingahingaga tũmaitho ta ndaina ngoro ĩkĩnjĩra rĩthiĩ vagota ndaina korwo nĩ ndaina ingĩrĩaga igakinyanda korwo nĩ ndaina irumio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina niĩ Symo ingĩrĩ na thayũ nawe nĩguo tũmaga ndirikane ndaina mbere yaku ndendanĩte na mũirĩtu ũngĩ wetagwo ndaina mũirĩtu warĩ mũmbe wega warĩ mũthaka na tũmĩtugo tũkindĩrĩku ndatũraga ndĩriragĩrio kũhikia ndaina matigana gĩkũyũ no momorano Symo ngĩũka kũinaga gũkũ gwa kameme
Tukiũranwo na ndaina na kĩhurio nĩ ũngĩ na kĩhika nĩ Symo gĩtigwo rũrie. Korwo nĩ ndaina ingĩrĩaga igakinyanda, korwo nĩ ndaina irumio numaga ndingĩrumagwo, korwo nĩ ndaina Makagery ingĩrĩ na thayũ, nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina. Ndagĩka ithano itigaire ihande thaa mũgwanja. Basi na hano ndĩragũbangĩra tondũ no nginya wĩgĩre na kanyamũ kuma kwa Loto. Na ndakwĩra kwa Loto ũratũmwo ciringi 99. Paybill nĩ 77700 account kiugo Kameme Loto. Ũmũthĩ thaa inya cia ũtukũ ĩrakũnengera mirioni 10 na bonus ya mirioni 2 kana ngari probox nĩwe gũcagũrwo kwenda kĩ. Jipange na Loto leo. Rĩrĩa ũkonuma ũtũmaga ngoro ĩyũrie, ndahĩtirie atĩa nĩguo tũũranwo na ndaina, waruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria, korwo nĩ ndaina aruge cingĩcama atĩa. Ũngĩrĩ mũki ndĩrĩku na wĩgĩtĩo, mũtumia wendete mũthuri wake, nĩũngĩtũmaga niĩ nyone ta twĩna ndaina, ona nginye gũkariganĩrwo nĩ ndaina. Korwo nĩ ndaina ingĩrĩaga igakinyanda, korwo nĩ ndaina irumio numaga ndingĩrumagwo, korwo nĩ ndaina niĩ Symo ingĩrĩ na thayũ, nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina. Aye. Asante sana ndĩrona mũndũ wĩtwo Kamau Kanyi wa soko huru Naivasha. Unasema iko loud and clear. Jimmy Famous Shop tugedanĩria King Air White House Freedom Annex Day kama kogeni phase 10. Thank you. Ngacio etagwo waithaka wa Freedom Annex rĩ, augate twarĩkia haha tũthiĩ tũkarĩa gĩcogo kũu Freedom Annex ĩkoragwo harĩa 15 Makongeni. Asante sana waithaka, tũkĩte mũno ithuĩ tũrauma haha tũkĩte kũrĩa gĩcogo. Ũrenda tũrĩe broiler kana kienyeji? Ikuja itakavyo. Ni okay ũrĩa kwenda. Kienyeji we nawe. Eke kũrire kienyeji thikũ ici tũmendaga nginya indo habo. Nĩkĩ we? Twariga tũkĩaria ũhoro wa mĩcege. Nitakĩrĩ kienyeji. Ndũrĩre kienyeji na umĩte kũrĩa nyamamithi. Ndiakiumire kaĩ gũgĩtũra kuo. That was long time ago. Wauma kũrĩa nyamamithi nĩ warutirwo oma mithi. Rĩu ndũrĩ na ũgĩcagi. Ndiĩ Makagery Chiroh hingũra twarie, na cia mwĩnake mwĩre ndirĩ na ũru. Maũndũ makwa ndiaragĩria thuma-inĩ, nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene, ona wamena gũtirĩ muoyo kae. Watuĩkire wanjirũkĩ, wĩra waku no kuoithia rũme njeci, abana maitũ ona magũkani. Ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda, nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku, ũgacenjia wamenya maica nĩ maku. Kameme Weekend. Sunday no yũkĩte tarĩki 13 mweri ũtũri, Bishop Michael Wanderi nĩ aramũnyita ũgeni inyuothe kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town thĩinĩ wa Healing Service, akĩhoera arwaru othe na Ngai witũ nĩ akamahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mariko 16 kamũhari 18, nao nĩ makaigĩrĩra arwaru moko nao mahone. We ũkoretwo ũrĩ mũrwaru ona kana ũrĩ na mũndũ mũrwaru thĩinĩ wa family, nĩ mũgoka mwĩhokete hinya wa Jehova Rafa ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ na ndwari ciothe. Nĩ Sunday no kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekend.
Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Wakameme kayo ka mũingĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja. Mathaa ũkamithio nĩ Petals Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hii nĩ oĩ mwaka nĩ kwĩnĩkĩrĩra ũrainĩkĩrĩra. Ndũgetĩkĩre mwaka ũthire ũtegwateire driving license. Petals Kenya mena funga mwaka na DL road safety campaign ĩrĩa ĩrakũhotithia kũhinga mwaka in style ũkegwatĩra driving license. Ndũkorwo nĩ mweki ũyũ. Mashere hogeni ciota Githurai 45 hakuina roundabout Nairobi Capital House Kodigani na Ambassador Kiambu Petals Plaza Kasarani Olkalau Engineer Gilgil na Kũgakũiga. Masherere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petals Driving School and Computer College Kenya. Website www.petalsdrivingschool.co.ke. Thimone 0721328383. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kuna ile timu inaitwa Mkamori, wakikupata wanakuambia hautaenda na mkono na uende na 1000 nyumbani. Na kila mtu ako na pistol kama askari. Na ukiongea sanjioni na ukuta kwambia wewe mzee acha kindomondomo utakufa. Sienta cio kĩo tũthũkĩria wĩra wa mbere. Harĩ handũ tũhinyĩrĩkĩte rĩrĩa twĩna dam gũkũ ya Daka-inĩ ĩrĩa twarĩte maĩ Nairobi magathiĩ kuma mbeca na wananchi area no matirĩ kĩndũ magaĩte. Ng'aragu kuna ng'aragu ona tokorwo ciana tici ciainuka mũciĩ tekũthiĩ gũkorwo irio kũrĩa cirathiĩ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrahinyĩrĩrio ĩtangĩkĩre arwaru a thĩna wa meciria na macira megiĩ ngero itiganĩte irakuruhania ciana kuongerereka kaunti-inĩ ya Kiambu. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja irĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Kũrĩ na wongerereku wa macira ma ciana irakuruhanio na mahĩtia matiganĩte ma ũgeri ngero kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ kũmwe kũrĩ na wongerereku mũnene wa ciana iria ithitangĩtwo igĩcukĩrwo mahĩtia ma ciko cia njũragano hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ kũrũrĩrwo nĩ watho. Wanjikũ nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ arathathaũra ici. Kuongerereka kwa namba ya ciana iria irathitangwo na mahĩtia ma ũragani kaunti-inĩ ya Kiambu kũrakuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũkĩrũku wa mĩtugo hamwe na mĩrimũ ya meciria kũrĩ ciana. Abitha wa ciana Kiambu Recho wa Mbui akiuga macira ma ũragani gwĩkuruhania na thũgũrĩ oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana nĩmo matongoretie magoti-inĩ. Na nĩ iratumakia mũno harĩa ciana ikoretwo atĩ nĩcio irakos mada na nĩ ũndũ ũcio ciana icio igakorwo no nginya igererio igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ na issues cia drugs, hamwe kũhũthĩra drugs ona hamwe gũkorwo muno. Nĩ kũrĩ ona cases mwana wa kahĩ na mwana wa mũirĩtu matikinyĩtie mĩaka 18 no nĩ maronana kĩmwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mweri wa gũthaitĩra ihoto cia ciana kaunti-inĩ ya Kiambu igoti-inĩ rĩa Kiambu, mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩrĩ Emily Ominde augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra macira ma ciana nĩ marũmbũĩtio na njĩra ĩgwete. Hapa Kiambu tushaweka in place koti ya watoto. Active cases are about 6,000 and something. So kwa hizo cases za watoto tumekala code. Files za cases za watoto tumeweka file nyeupe. Ndio mtu akija kwa registry kuangalia cases za watoto, unaona tu white, unajua hiyo ni kesi ya mtoto. Ona kuhana oro ũguo nĩ atarĩirie moritũ marĩa matonganaga namo magĩtuithania macira ma ciana na makĩria iria irĩ na mawathe. Kuna watoto who maybe ni viziwi, hawawezi kuongea vizuri.
Shida ni our interpreters with special skills ni wachache sana kwa mahakama. So unapata saa zingine unaweka mtoto angoje, ndio huyo mtu mmoja ako Nairobi aende round, atoke milimani, aende Kibira, aende Makadara, nini kitambo afike Kiambu, unaona kesi ya mtoto ishachelewa. Alafu tuko na shida ya space. Sheria inataka watoto wasiwekwe pamoja na watu wazima, lakini hatuna space ya kutosha. Kithina mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu ano 1.1 FM jitagwo Wajiko nĩ ngatho wa Wajiko rĩtana rĩrutĩtwo kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi matiganĩte kũmatha kĩhonia gĩa gũtangĩkĩra arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ atongoria a ndini mwena wa Isiolo kũrĩa tũhũngagĩrwo nĩ Wajiko wa Gacuga. Atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ macakaĩte ndeto ya njũragano iria ikoretwo ikĩyumĩria bũrũri-inĩ na makĩrotereria ndeto ĩyo kumana na thĩna wa meciria. Hapa nchini pia tumestuliwa na jinsi ambavyo mauaji imekuwa mingi, na mimi nafikiri inachangiwa na mental health ama ugonjwa wa akili ambayo inasababishwa na hali ya ngumu ya maisha. Suluhisho si kuua au kujitoa uhai. Hiyo ni dhambi kubwa sana na suluhisho linaweza kupatikana. Rĩu makĩũria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ hamwe na arĩa marĩ maũndũ-inĩ ma ũtarani kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũtungata wa kũrũa na thĩna wa meciria nĩ wacaririo kĩhonia. Tunaomba tafadhali wale watu wanafanya psychosocial support hasa wizara ya afya na watu wa nia njema wajaribu kusaidia wale watu ambao wameathirika kiakili, tusiendelee kupoteza maisha ya watu wasio na hatia. Oho makĩũria arĩa marĩ ihiko-inĩ, na kama mtu amekuwa violent na umeona kwamba inaweza kuleta maafa, usiri kujiondoa, na ujiondoe uende kwa wazazi wako bila uliingia ukiwa mzima badala ya mauaji. Na oho athuri a matũra makĩũrio gũkua mũrigo ũyũ. Tunaomba wazee wachukue majukumu yao, waweze kukaa chini na kuangalia matatizo haya kwa kina ili kuzuia maafa isitoke. Tunaomba pia wazee wa Council of Elders mbalimbali wajihusishe katika misoso ya kijamii, waweze kurejesha boma za watoto na vijana wao. Kameme FM jitagwo Wajiko wa Gacuga. Ngatho cia mwanya wa Gacuga. Maabitha a thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Kabathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru thutha wa ceceni ya Kameme Kayuka mũingĩ kũmũrĩka makaya ma mũingĩ megiĩ wagi wa ndawa na maũtungata na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ weteteire atĩ ndawa nini iria mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na kĩgĩna gĩkunderu kĩrĩa mamũkagĩra thutha wa kũneana maũtungata nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie mĩhĩnga ĩyo. Wanjeri wa Kariũki nake arĩ mwena wa Naikuru. Thutha wa ceceni ya Kameme kũmũrĩka makaya ma mũingĩ megemainie na thibitarĩ wa Kabathi, maabitha a kaunti ya Naikuru nĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kabathi nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa thĩna ũyũ. Hatujaikosa essential drugs. Na kwa nini wananchi huko nje wanasema wanakosa dawa wakija hapa hospitalini? Emergency drugs hatujaikosa, lakini dawa huwa tunakosa. Mtu anaweza kuja apate moja, zingine akose, anaambia ndani. Why? Kwa nini hamfanyi usiku? Tunafanya kazi usiku, lakini ni ya maternity kwa sababu nurse mmoja tu ndio anafanya maternity. Hatuna clinician wa kufanya night duty. Usiku inafanywa, lakini mostly maternity. Mimi napewa pressure. And this thing it was in media. Ona gũkĩrĩ ũguo rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kauga matiamũkagĩra ũteithio wa kũigana kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru oro hamwe na ũnyihu wa aruti a wĩra. Tuna collect pesa kidogo sana hapa kwa facility. Tuna ensure hiyo pesa tumebudgetia the emergency drugs. Hizo hatujaikosa. Dawa mingi tunategemea county. So county ndio imetulet down as supply imekuwa chini. Subuki. Ukiona katika hapa sehemu hii ya Kabazi na haifai namna hiyo. Na ukiona hapa the health center ambayo inaweza fanya kazi 24 hours. Rĩu aikari a matũra maya makĩũria thĩna ũyũ kũninwo ona ihenya. Ningeshukuru gavana wa Nakuru County kwa sababu ya kuleta madawa jana. Tumekuwa na shida mingi kwa wakati ambao umekuwa. We have the complaints of the people who have been coming here this hospital. They have not been treated. Even night services they don't receive. Niseme ya kwamba tunahitaji ambulance. Ambulance kabla itoke Subukia, itoke Mairukumi, mtu anakuwa amekufa. Kuma gĩcigo mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Kuma Naikuru rĩu tũthiĩ metumi itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo kũrĩha bithi. Andũ a wendi mwega o hamwe na ikundi itiganĩte nĩ ithaganĩtie mĩtaratara ya gũkinyanĩria mũbango ũcio wa kũrĩha bithi. Mwena wa Kandara, kambĩini ya kũhothania mbeca cia kũrĩhĩra arutwo bithi na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa
nĩ ĩkinyanĩirio. George Kimani nake atũhũngagĩra arĩ mwena ũcio wa Murang'a. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩtangĩko na mathĩna maingĩ marĩa makoragwo magomeire aciari aingĩ kũndũ kũingĩ gũkũ Murang'a megiĩ kũrĩhĩra arutwo ao bithi. Ũũ nĩ kumana na ũkĩa mũingĩ ũrĩa ũkoragwo magomeire gũkũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Witũ nĩ kariũa na mũtũrorere ciana ũhoro wa mbeca cia school fees nĩ tondũ mwana akorwo e mũũgĩ ndakae gũte chance yake nĩ tondũ wa kwaga mbeca, tondũ aciari amwe nĩ marĩ ciana njũgĩ no igakomererio kũu mĩciĩ nĩ tondũ mũndũ nĩ agire mbeca na makaga andũ a wendi mwega mangĩmũteithia. Nĩ tũtigage tũkerwo tumĩre na gũtirĩ kĩndũ tũrona, tũgatindaga maraini-inĩ na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Aciari aingĩ makoragwo mehokete kũrĩha bithi na ũteithio wa basarĩ kuma kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa gĩkoretwo gĩcereirwo, ũndũ nginya ambunge nene ya kĩbũrũri makoretwo maguĩte atĩ nĩ mekũgomera cikaro cia mbunge thirikari yaga kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Ithuĩ tũtirĩ akenu tondũ ciana ciĩ mũciĩ, tondũ tũtirĩ tũraheo mbeca cia CDF cio cia basarĩ na nĩguo mbeca icio tũkorwo twetereire. Rĩu ithuĩ tũkwĩhoya tũkorwo tũrĩa gũcokerio mbeca icio nĩgetha at least ciana tũcokie thukuru marĩ o mũciĩ, na nĩ ciana cia secondary, cia university na makollege MP makĩongererwo. In fact mangĩaga kuongererwo na ithuĩ nĩ tũwana ũru. Na nĩguo gũkia mathĩna ta maya andũ kĩũmbe hamwe na ikundi mwanya makoretwo mokĩte na mĩtaratara ya kũrĩhĩra arutwo bithi gũkũ mahenya ma kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 ĩrĩa nĩyo nuthu marathon magĩtanywo gũtabanio mwena wa Kandara, na nĩguo kũngania mbeca cia kũrĩhĩra arutwo bithi mũico wa kwĩyandĩkithia kũrĩ arĩa magateng'era arĩ mũthenya wa rũciũ. Ndĩtagwo James Munyori Gathenya na nĩ chairman wa organizing committee ya Kandara Education Marathon. Kandara Marathon nĩ ihenya rĩbangĩtwo na muoroto wa kũngania mbeca nĩguo gũteithĩrĩria gũthomithia ciana iria itehotete kuma Kandara na njĩra ya kũmahe scholarship ya mĩaka 4 nĩgetha makahota gũthoma thĩinĩ wa secondary school. Bangĩte ihenya rĩngĩ twĩna mwĩhoko wa kũngania mbeca iria igatũhotithia gũkorwo tũgĩsponsor ciana ingĩ 10 na mahenya maya matanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa kiumia gĩũkĩte. Mũndũ nĩ arabatara kwĩyandĩkithia na marĩhi nĩmo ciringi 1,500 kũrĩ andũ agima na ciringi 1,000 harĩ ciana. Mũndũ no athiĩ website-inĩ itũ na nĩyo www.kandaramarathon.com na hau nĩ akuona form ya registration na nĩ agũkorwo atarĩirio makinya marĩa ekũhota gũkorwo akĩrĩha na nĩgetha agakorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio. Njĩra ya kerĩ no ũtũme mbeca kũrĩ paybill number. Mana na ihenya rĩrĩa twateng'erire mwaka mũthiru twahotire kũngania mbeca iria ciatũhotithirie gũkorwo tũgĩsponsor ciana 5 thĩinĩ wa national schools gũkũ bũrũri-inĩ. Kameme FM ndĩ gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani na riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa Murang'a. Niĩ nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Classifieds. Management ya Kantafu nĩratagathĩra amemba othe atĩ marĩhi ma kũruta taito nĩ magũithĩtio thogora kuma 80 nginya 60, nayo transfer ĩkagũithio kuma 50 nginya 45. Ofa ĩno ĩrathiĩ na mbere nginyagia December 21st. Oho Kantafu nĩ marakũmenyithia atĩ kuma mweri 1 January 2023 arĩa othe mena certificate cia phase 2 to phase 7 na icunjĩ imwe cia phase 8, 10 nginyagia 14 moke marĩhe taito tondũ certificate icio itigatambũrĩkana kwanjia January 2023. Cera ofisi cia Kantafu Nyamakema, Mariam Arcade Building, Crossroad, kana ũhũre thimũ namba 0789938583. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 kana 0707 670977. Kwa makĩria ma mĩaka 10, Alpha Mabati Factory Limited, ahotani a ngerenwa ya the best roofing industry, nĩ makoretwo magitĩte makĩria ya mĩciĩ 400,000. Mabati maya matigumaga tondũ nĩ mekĩtwo zinc coating nĩguo kũgirĩrĩria mahĩa nĩ riũa kana gũcenjia rangi. Na mena mabati rough na shine na rangi nĩ ũrĩa ũkwĩyendera. Wagũra mabati ũrehagĩrwo thutha wa mathaa 48 na korwo wĩ central ũkareherwo na 24 hours. No marĩ na products ingĩ ta
box profile, corrugated mabati, mishumare na rubber washers na no urehe pole pole. Macherere Roiro Northern Bypass, akuhe Kenyatta Referral Hospital, kungethera Total Petrol Station. Dhimone 0111042300. Alpha Mabati Factory Limited. The roofing industry bell ringers. Petans Driving School and Computer College, thukuru wao tereva wa high standards, kurea ovudithagio ugatuika a competent driver, rere twerekeire kuhiga mwaka, netukureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign, iria irongoreirie kuhukia mitino ya barabara. Wiyandikithie Petans wigwatira mweka wa kuvudithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care, ni Petans Usalama Foundation hatari marehi. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Gomu hakuhe Cooperative Bank, Lemuru Amarema Building, Eastern Bypass Kamakis, Kireaini hakuhe Family Bank, Kavati, Kamwangi hakuhe Nadhoko na kũgakũiga. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans utume kũrĩ 40855 SMS yatari marehi. Ningĩ no wĩyandĩkithie kũhetũkĩra thimũ yaku kũgerera *483*4# thimũ nĩ 0721328383. Kameme kayo ka mũingĩ gaka no kayo gaku ithuĩ no ithuĩ tũgũthikagĩrĩria tukaigua makaya maku na tukoya ikinya ria gũkũrũmbũiya rĩrĩa tuona ũndũ ũrabatara kũmenya tukwĩraga o ũrĩa ũrĩ tondũ twĩ kayo gaku rĩrĩa wabatara ũteithio. Kameme kayo ka mũingĩ tũgagũthikĩrĩria na tũgagũteithia, tũgagũtira, tũgakwenda na tũgakũiga mbere. We nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha. Kameme kayo ka mũingĩ gaka noko kayo gaku. Habari ya leo. Kuturi. Unapigiwa simu na mshamba kutoka Loto Live. Loto Umekuwa ukicheza Loto? Yes. Aha, William uko maeneo gani? Mulot. Mulot, Sisi kwanza tunakushukuru kwa wewe kucheza Loto. Na wewe ni mshindi wa 100,000 Kenya shillings kutoka Loto Live. Congratulations, wewe ni one of the winners wa Loto Live, wa 100,000. Utapigiwa simu ueleze vile kupokea pesa yako. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kwetukira channels cito cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihĩtahĩtano iria irehaga mũcanjamũko mũnene. Bao kĩrorerwo kagĩ-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga. Na ũhejwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera. Ona kana ũhoro wa mĩikarĩre. Ũregwatĩra makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no ĩrĩa. Subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu na thogora wa gũgũkenia. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes! Ni hũthũ o
uguo tu oya thimu yaku o riu hihinya *675# uthake na namba ithathatu cia munyaka kuma 1 nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiriki. Itangatho riri nirihituki ni BCLB license number 880. Kattaj, Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hihi no wende kuigira driving license mwaka utanathira. Kattaj, Kenya, athomithania autorefa aria mena umenyo wa miaka maingi makureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign. Gutigirira niwe gwatira driving license mwaka utanathira. Dokoro ni mweki uyu mashere hogeni ciauta Githurai 45 hakwina roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador, Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakwina Equity, Engineer Gilgil na kowe kuigi. Weyandikithie omothe kuthira thimu yaku uhihinye *483*4# urumirire makinya. Thimu ni 0721 328383 kana 0705050504. Tahura Bisha, wakite holiday home yaku next to a top entertainment theme park. Rwaraine rwa njira ya watalii magethie kuhamba Mount Kenya. Goko Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven iri barabara-ini ya Nanyuki Rumuruti Road o ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na ing'ethanire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ handũ heigĩte wega ma na no ũgũre ĩka 1, ĩka 2 ona kana ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ. Ũka tũkũnyite moko ũkĩambĩrĩria kũhingia kĩroto gĩaku kĩnene. For best deals twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tũkuone nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Sigokone gwa kameme kayo kamwe gini twacokereria thutha wa mohoro mathaa 7 ni twathomera mohoro wega ni Dan wa 9. Now ladies and gentlemen, kuma haginya thaa 8 kamiri, it's now none other than me and him Makagery tukunegereria rwimbo rungi ru ningirhore ruginya cihande thaa icio turakura na kuna fatarani undu muhuthu muno mundu kwendambia tena ngiri 300 na tugakuongerera bonus ya ngiri 30 iria turatanya ungihuthira wega ni igukorwo ikwagiriire muno na weekend ino. Na mundu mugi ni ga ngiri 30 weekend ino newe ngi nigetha ici 300 cigakihota gukorwo cie safe tumaciringi kana gwe paybill ya 434383 434383 434383 ni paybill na account ya kira leta keyo ko ya besha ici tondu ciho ikihotanirwo ni aria mekuhota gucihotanira. Ni thaa 7:23 Makagery riu no next na tunegererie nyimbo iria tugukorwo tukigwa uguo thutha wa ndagika temu uguo turacokereria na rwimbo rungi rutarathira. Bas na we niguo kimenyithia wikaire ku Kenya no we mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Republic nigetha gikorwo ngitaũkwo no twi safari moja. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme FM tũngũragia nĩ watheru maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nyĩmbo njuge wega. Naivasha 99.9 FM. Mwatha ni
Gorie mwathani Jesu actually ne himu ngima set hau mitabuni ya kama mekao kamuige kutukindia bagadha mugwaja na 32 asante sana gukoro we tuned in na hani ho draw ya kironi gege ngima na twina dole moya bia ado aigana 5 o mudu tondu agutuma shirigi 9 igana limwe sorry we paybill ya 4383 paybill ne 434383 account demo kai okoya besha shirigi giri magana matatu na bonus ya giri that show the shikomba Indonesia ku draw ya giturame ka thainyanya itigetie dagika ithatu uguo kwedo wefanga na ihenya na mituki kamwiria tuthie thini wa nyama choma mix okorwo wetu kunengera besha cia muthia murumo wa muthia muthenya wa umuthi tuma 19 shiringi gana rimwe paybill ne 4383 account demo okay bas tukisonga sana ni unigetha tuigue kiria na kio waigua ni andu igana matigara tutigia 5 riu andu 5 yes asante sana ni thutha ino digaru asante sana watu 5 na wadungu eharia kihara shopping center hawadungu green grocer arauga geithirio ngendo hawa faoro mukawaine wakahora wa green grocer na tata Chiroh na ithe wa Lewis na mama Mwangi na wa Viki asante sana na by the way tugithi kuria gicogo kira turathi kuria haria Freedom Annex kwa waitha kare haria makongo turathi tukuyaga makondo bia hau ena makondo bia maingi Samuel Jero Waitegi asante sana niye nengoenda gayo menyage ngenaga muno newe tondu neu njekaga wega na ukanyenda hingo ciothe Maso wa Kamau wa gavana Ereria tere wa mwaura gutu Irio ciakwa iria ndeaga mae maria nyuaga ona nguo cia kwihumba ciothe nowe Lilian Mbacha, Oroga Mbacha shop mko ndani asante. Tawala wage koni tuhamwe sana kwa sana. John Mage, Murera Dara Shaloga iko loud and clear. Jogono Arudhuri asante. Sheriff Kenywa, dereva wa Grutuki, thank you. Muoyo nangu mewe waheire newe ogira yangu ungidengia hinya waku ingetindaga thakamwe Jero Waitegi tucemanie Chomavira asante sana na ni leo ingehota gogoshokeria wenga waku mwathani no nindaku oyo tumauge
Andũ akangema marenda gwĩka sherehe ũmũthĩ. Kangema na gũtirĩ thitima. Ndũmĩrai mita namba oro rĩu. No nginya mũgĩe thitima. We mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mobika B Morajira we Parklands Hospital Avenue Hospital Parklands. Shida iko nini? We sick. Haki mwaro agathirwa. Ruga Symo Makagery tiga gutigaga nja muno. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyaga ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Aigua, ndwagathoreki turateta. Ndwagathoreki nĩ turateta. Ũgatũririkanaga rĩmwe rĩmwe. Nĩhutĩtie gĩcore kĩa nguo yaku naguo mũtũrĩre wakwa kaũgarũra ngakũmenya uceru we ũgacoka ũkahe muoyo hatarĩ marĩhi na niĩ nĩguoya icoki rĩaku tondũ nĩ inyoroku ndakũhe ngoro mũtharaba nĩngũkua ona wagwitũha. Haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera wĩhokeku waku ndwĩthimĩka namo mawĩko maku nĩmangegetie. Niĩ ndarĩ mũnyinyi rĩu ndĩ mũkũrũ baba ndirĩ ndona ũndiganĩirie ũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho naguo mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku. Haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho nakwa na ihenya. Nĩ mũriũ nĩ mwanake wake mũrwaru ĩkũrire rĩo nake no mũrwaru ngoro mwana kũrwara ona mũciarire. Ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathengere maremwo nĩ gũcienyenyia. Ikari rĩ mwathani ũka gwakwa ikari rĩ reke ngwamũkĩre. Ikari rĩ mwathani ũka gwakwa ikari rĩ reke ngwamũkĩre. Ikari rĩ mwathani ũka gwakwa ikari rĩ reke ngwamũ. Na rĩu nĩngwenda kũina rĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwĩragwo atĩrĩrĩ ndarũririkana twarũinaga wega ũguo-inĩ hau hangĩ kũrĩa Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte satarĩ nĩtũkainaga thoreki ingĩ cigana ona ningĩ no rita rĩa gĩkombe gĩakwa icio ciangenagia tũrĩ ihĩ
basi tondu munene ri riu ni twarereirwo kuria kwa Furugo Spell twaigua makina wega gathoreki arabu ni twathie na hau tugathukia handu rwiragwo atiri nyitagirira no ri riu twaigua nyitagirira hindi ria ndaigua thiurura gatrere uhoro niko sawa ni ngucokeria Ngai ngatho mbere nene muno ni tondu wa guturathima na kiheo kia muoyo agatuhe iheo ici atuhete oroguo tuhu na agatuhe hinya wa kuhota guka kumemerekia haha tugakenia andu wakere njokerie muthikiriria wa Kameme ngatho ni gutucagura gatagati ka radio nyingi ithikagiriria ruthiomi ruru tumemerekagia naruo magatutua na mbemwe Ngai amurathime muno ni nginya Saturday ukite ndauma haha ndathi haria Chomavira riu niho ndigũthithagia rwĩmbo Saturday na Sunday Chomavira nĩyo hau taũni-inĩ ya Wangĩ makinya 30 rorete tũrathiĩ na Ngeca tucemania hau ũmũthĩ twĩna rwĩmbo rũnene mũno na ũmũthĩ tũrambĩrĩria na mahoya nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka na thikũ nyingĩ na mĩeri mĩingĩ tũgacoka kuonana twĩna hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ na twĩ muoyo mũke tucemania hau andũ othe amwe nocio Chomavira nigetha tucokerie Ngai ngatho tucoke tũgĩe na mũgithi na rũciũ nĩ kĩgoco kwambĩrĩria thaa 10 naguo mũthenya wa Friday ngoragwo harĩa Rwaka Azizi Steakhouse Azizi ĩrĩ hau Rwaka stage kũrigania na Quickmart hau niho ngũgũthagira mũthenya wa Friday yothe andũ a banana na mũcatha mĩena yothe tucemanagie hau Azizi Gardens. All right. Yeah. Asante sana. Na wewe kiugire ni roka mahoya Chomavira. Yes. Umuthi ono tondu tiraga thikũ iria ingi. Umuthi Chomavira ni under new management. Okay. By the way, Chomavira ni under new management. Na marona ni wega tukenia andu a Wangĩ muno tondu maturite matianyotokire. Okay. Matiri manyotoka. Riu ri. Ariana Magijeremi augire ni arakurehe. Riu we ari ndaga guka ri umurie. Ndaga guka ndimurie urathire. Ni ndaga guka. Ndimurie waga guka ndimurie urathire. Asa. Umurie ndiragire guka niki. Magijeremi no waigua. Ni iguru ria kumundu gathuragaria rera-ini. Sorry ndigumuriria na haria keheri-ini. Haria thutha wa hama. Riu tugicemania Chomavira ni umuthi na rucio. Asante sana. Thank you. Chiroh Prince Symo wa Mahonda sintorikia nake na haha niho ndiraringira draw ya muthia ya umuthi nigetha icio ingi ciothe riu igukorwo itigarite draws tuguciniana kwi mundu gwitwa Washington Gathuke Mondo menoha before riu tukigaragaria draw ino wako nirenda gukorwo ho urabatarania utume ciringi 99 wina ndagika imwe by the way ya gwika uguo ciringi cio na igana rimwe sorry ni igana uratuma gwi paybill number ni 438383 na account ugekira demo K ugakorwo mathabu-ini ma gutarwo ta muhotani wa besha riu athuri atumia airetu na anake inyuothe mwageria riu ndiramuigirira iguru wa draw. Pongezi sana, congratulations. So modo ngiri magana matatu oro modo na bonus ya ngiri 30 na horo guthi na mbere ona Gathuke igira haha ni asanti muno we uturikire SMS kumehdia tuigirire gukunda 5 wageria kuhura thimu hihi wahoya rwimbo na twathaka wakorwo heno ndukwendaga na ndinahota gikukinyira tondu ringi SMS ni cingihire umohoro ni ati ntugutite na ntukwenda muno no uri ringi maundu no matathiaga uri twendaga ithuothe 100% no tondu kwina giathio kingi Saturday tugakorwo haha rindi ya igomuthi na makahinga hindi iyo guku ni gwa Kameme ka muingi muthweri ugaga sana ikizidi sana huwa mbaya sana yetu pia imekwisha hatuwezi zidisha jetago serikali Kamau wa Kamlesh ni dha nyanya